tondu aciarire mucii aciarithirio ni atumia acio riu uria ndakorire mamuhete na mikwari riu magera kumwira eke atia ongithie mwana nake akamira ndangĩongithie kinyoni kiu aya ndangĩongithie kinyoni kindu kia mbere ni ambe ahone ni ndu wa nginya ndimurute mucii ni ndu wa nginya safety ya ciana kwa samuno muno gaka kanini at least ahote gutiritwo thibitari ahone ahote guikara nginya ciana ciake agikora nginya cukuru rathi ya cukuru tari bahati riu nyingi nikigeranio gutiga kana ciana cingĩngũrũrai kana newborn kwamba gucugurika nake kana ni muciaire bado no mutu wake ti mwega kitukaniro ngira Ngai riu igikinya handu nginya ngiuga riu kigeranio kiu nigikare muthenya ucio riu kigeranio kiu nigikare tondu ndigigitiga mwana haha ngigĩa na meciria macio nginya ma kugura ndawa gikirire ciana cigikwe na nginya njigirire mam nginya tukuithuthi Ndakugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndiguciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha Kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera irio haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko gwiciria ni handu ingitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutire kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so nigukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia Tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie barabara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu ukomeire barabara haha kumara mine haha Ramini ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina maneighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe irio rabatara ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha withike na ihenya namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ungienda guka ofisi ci haria Thika ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni ukona building etagwo Mco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku bei ni girigana ria 60 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukugirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na shigo ka girigana ria 80 including title deed uko karibu sana na muharakishe stigathire ndugetikira gutugwa murata wakwa asanteni sana karibuni sana muthenya wa umuthi twiguko studio ni cicito twamunyita ugeni na muthenya wa umuthi ndina rugeno ndirenda tuthikiririe rwa mwiri twi haha wanjerera ugo wikare hau ndukehere na mwe karibu sana mugeni wakwa uhoro waku nikwega fio nikotha kwaria na hinya microphone hau isawa sawa haria alia ongea Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth. Ũkorwo kamera ĩno. Okay. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth. Njiarĩirwo Naikuru. Mwena wa Wanyororo. Naikuru Wanyororo. Yeah. Okay. Wanyororo B. Wanyororo? B. O Wanyororo B. Okay. Ngakĩrerwo nĩ aciari akwa othe na my dad nĩ mũndũ arĩ na mbia mũno tondũ arutaga wĩra bengi. Okay. Na mami arĩ na biashara. Mwana wa Naikuru tauni. Ru haria we menyeire kana haria ndemenyeire. Na nĩ twarĩ na andũ mena indo fiu. Tondũ twarĩ na mũciĩ witũ dada arĩ na ngari yani twarĩ na indo andũ mena indo fiu. Kwa sawa. Yeah. Na agĩkinya handũ ngwĩciria my dad arwarĩte mbere no we 2014 le
mwiri ukimwihira biu ni kwarwarire murimo wa cukari na high blood pressure sorry yeah na kwe mweri umwe ni kuringana na uria ndamonaga ri mweri ucio umwe niguo ahurukire ni atwaragwo thibitari wakora ni eheirwo ni mwiri yani no ginya githi cukuru ri wakorwo na stress icio dura concentrate na mathomo ni athithire mam na kimutwaraga treatment iyo ona gutwika andu a dad matiendete mam ni akimutwaraga treatment no riu rugithire uria gwagithire kihirwo ni mwiri biu akihuruka oru hindi waigana atia direct class 6 how class 6 yeah okay pole sana na after 1 week kumuthika andu ni mokire riu brothers yake alegetaga baba munene okay makire na makira riu mam tondu we niwe warugithia wate we niwe warugithia our brother ni tondu wa indo okay makimura niwe wamarugithia ati ni atomni arugithirie dad niguo okio indo ciake riu mama akimuria igihota atia kurugithia muthuri wakwa yani makibishana hao makibishana ginya agikinya handu makibigutangiri mam na banga mam ni undu wa guthara muoyo wake ri aumire orire na kufura na ithuĩ tukimubuata tutioire nginya onaki tugithie tuikara handu hari na hakuira mucehi ari kimutaro tugikara hau riu mam ni kurira ariraga akiuria riu ciana ciakwa ngumutwara ku ndina kwa kumutwara ndire andu aitu muthuri wakwa no ndiroe sasa mlikuwa wangapi sasa tulikuwa wanne okay niguo mutumia wa jirani ali murata wake biu ni maragia biu ali mari arata akimukora hau akimuria akimukora hau akimuria nyina njoki niki kiratumurire uguo kali kiki kirathi na mbere niki utari na iratu niki ciana cihana uguo niki murarira inyuothe niguo akimwira thoro ria kwathie ni aigatwo ni etwo murogi atianga ni undu wa indo atianga ni arogithirie dad niguo indo ciake niguo akimwira pole sana no riu uria ingimutaithia ri mukwamba muikare gwakwa tiku cigana na kamwira tukimenya tangiko ni kuhota kudili na kesi ni ukudili nayo tangiko ndukuhota ngikuhe wikari gwakwa umenye uria gwika after how na tugithi kwa mutumia uyu tugikara mam ndo kuruta CFROA akifundhe ni mutumia arutaga CFROA akifundhe makete kuruta CFROA cia nguo cia mugunda wiki imwe githira wiki igire igithira na mam ni ari na murata ungi bado akoragwo Kasarani mwena wa Naivasha niguo ni amuhuragira akimuria horo wa mawira mutumia ucio akimwira mawira maria maonekaga guku ni wira wa mahua kana wige biashara yaku okay niguo akimuria wira wa mahua ri ingiona kwa ihinda rigana atia kana niki na kingibatara kana kwina niguona na bathi yako na wira ucio akimwira guku wira ucio ukoragwo throughout na akimwirethera kila kindu kiria agibataraga na niguo ni akimurika ni akoragwo na indo icio na riu akimwira riu amwira story ya uria gwathire na mbere ndakuire ona kigutire kindu twakwire ginya mburengeti okay riu mama yabidire apply ingi njeru tukiuma riu kwa mutumia na ikuru tugithamira na Naivasha okay tugithio kwa mutumia agitunyita ogeni wega na mama agithie na akiapply wira na akiona akiamba kuruta wira mweri umwe na uririkana hane twahingite cukuru ona my dad akihuruka ni twahingite cukuru okay na niguo akinyira handu ni riu mam ni aruta wira mweri umwe mweri iri ni agikombora kanyumba okay akombora kanyumba gacingo na ni agurite tu indo tatu uniform ona gutwika ni ateithiririo ni murata wake horo wa uniform okay na tukiingira cukuru tamu icio igire cia 2014 class 6 ni tutiathire cukuru tutiathomire tamu ya mwisho yothe na riu tamu ya keri mieri ta iri tugithire twatwarwo cukuru ri niguo mwarimu akiuga tondu mutithomete tamu icio igire ri mugwika kigeranio mwahituka ri ni muguthie
kirathi kiu kingi mwaga kuhituka mucokere tugika kigeranio nie na my brother uria ufuatite ni twahitukire kama my brother kau kage niko gatahitukire gagicokera na tukiendelea na mathomo na mama kihana nginya tariganirwo na maundu ma mucii tukiendelea na muturire witu na gutika muturire ndwakiritwo uria wari na hau gabere muturire wari mwega ni wacenjirie riu tukiruta bari tugithoma ithuĩ tugithoma nginya term 2 tuhade class 7 term 2 2015 mami muthenya umwe ri ni twaumire cukuru twakoraga tukumira cukuru ri twakoraga mami aumirite mbere itu riu twakoraga haririe kira kindu angikorwo ni sapa angikorwo ni uniform cia gugekira twakora ni haririe muthenya ucio uria twokire ri twakorire nyumba ti hige no gucokicokitwo na ndahigitwo nginya na gicuhi twakorire no gucokicoketio ningirigwo kareke nie ngeciria twakone agithie na kuja gukigura kindu na ngigira nyumba tukiruta uniform ningiuga reke haragirie sapa ugikinya themwe atari aroka na ngimaka muno ngirigwo ndire ndona mama igirite nyumba ona acereirwo tari akirite 11 nyumba niguo ri wakinyire themwe riu ugikinya themwe na nuthu ngiona sasa haha maundu ti mega ngiona reke thi kwi mutumia ujirani rige muriririe tokorwo ni akiui haria agithito ni makiaragia ngithie ngigutha kwa mutumia ucio na ngimuria akijira na mamu wanyu atinda guko na ndanathie wira umuthi no ne umire mathaa mangi no ndinamenya haria agithire na ndauma mutheru tete ni mundu ekuhana atarathie handu riu akijira we ndukamake atumia ni makoragwo na shughuli ndukamake ni urugeire ciana ngimwira ni ndicirugeire na akijira riu mukomaga thaa cigana githio kihe ciana irio ndukamake mamu wanyu no weguka na nie ngicoka nyumba na ngihe ciana irio gwikinya thaa 2:30 makiria na magikoma after how ni ngicoka kwa mutumia uyu ngimwira riu ni mathaa maya ri mathaa maya ni rate muno kuringana na uria ni enjoy mami witu tondari aroka ni akijira atumia makoragwo uguo niki kiratuma make atumia makoragwo uguo ngimwira ca ni uria ndiri ndona na hanini ndi ona kuma rira twathamire hao na ngwicirio nawe nduri wona mami akiingira mathaa ta maya nyumba akijira ca we coka na nyumba wakinya mathaa ta 3:30 ri ngunengere thimu kimuhurire ukimurie na ngicoka nyumba ugikinya riu 3:30 ngithie akihe ngimuwira ndaithia na thimu ngimenye haria ringi menye gitiguo gukorwo na wasiwasi na nginya ciana ni cikumuragiriria ni ndoire thimu yake na ngihura ndahurire maita 5 ni ingiraga no ndioyagwo ngimuria riu niki kiratuma ndanjore thimu ndanjore tu anjire at least haria ri niguo at least ndige kumaka tukihura nginya akioya na akihura na ini ciothe cia Safaricom akihura ciothe wakejira tokorwo ni agicarirwo ni aheaga hope tokorwo ni agicarirwo handu kana handu hena handu ndarenda kuoya thimu akejira wecoka na nyumba in case agihura ri no ngurehere kana ndimurie haria ri na ndukahinge murango in case agiguka acereirwo tuku biu uhinge murango na gacoki gatagati na ukome na nduka na wasiwasi ona hanini ni niguo ndagikire gicoka nyumba gihinga murango na gacoki gatagati na ni ona ngiriganirwo gikoma ara mwigitana thaa 11 mathaa maria matwamenyerete gukira tugithie cukuru na ndokira ngihariria ciana ni undu wa riu ndambire ndokira ngiamba ngimaka rimwe ngirora uriri wake ngirora ndariho ngirora wa ciana ngirora nyumba ngiona murango no uria ndirahingite ngimaka rimwe ngiriguka kurathia atia tarire ngimam ndiri ndona na mituwa ya kurara nja tarire ndiri ndona na hanini ni
gira ciana atiriri ni ndiraigua wega riu ndienda gucionia ni ndiramaka ni undu wa mama na ni manjuragimokira rucio ni manjuri kwani mama akukuja Yemera mama atakuja msijali atakuja alichelewa mahali nego ni ngimahariria mari othe magithi cukuru ni ngitigwo nyumba ngithi kwa mutumia uyu ngimwira riu ni mama ndanoka no ria ni ndiraigua ri something is not good maundu ti megona hanini kuringana na ni uria ndiraigua no tuthi kiria forithi tulifoti tagokorwo he undu muru kimuhanikire na tutikioi tugithi forithi na tugithitaga muforithi atwirire mundu atanete 24 hours ndufati guka kuthitaga mundu atene urite na mutioi niguo tugicoka na mucii riu mutumia uyu gira mutumia unisha ni uria ndiraigua no undeithie tu na kaundu kamwe no turiririe tu andu haha gatura gaka turi toko hena mundu rake muonete tukithie yagithi mwena wake na ningithi mwena wakwa kiambi kuririria andu aria makimoi kiuririria ngimoririria niguo ndaiguire atumia athuri sorry ndaiguire athuri mandagia mari aya macuragia mari mugongo indo ta neti indo ta icio ngiuga makiuga ati hena mutumia twacemani nake na uria tukumuonaga kiyo na tukiatumakia muno ni ati ni mutitu kuma highway ya Naikuru tukasarani ni mutitu mutheri na ni mutitu Kasarani ya Naivasha Kasarani ya Naivasha na ni mutitu wa nyamo yo ngenda kumenya athuri aniki marauga na ngithi ngimagaithia na ngimuria mutumia ucio ri egwikirite atia na makijira kila kindu nginya njui nginya kiratu na makijira egwikarite thi na ikuroreti mugongo nake na ramini na uria kuhanaga ri kuhanaga ta tesa wona hanini gira mutumia uyu ri tatu tangithirora no mutumia ucio athuri marauga no riu ni tuoya nduthi twathiru kurora ni mutu ku confirm ni mutumia uriku ucio rakiaririria ucio mwero uri we njiraini tukioya nduthi tugithio na mutumia uyu njirani yakwa na riria twakuhiriirie ri tukirugama riu hakuhi nake tondu ndiamuonaga uthio kuringana na uria ndakiritwo aroretie ki maitho aroretie uthio ramini aroretie mugongo ramini no riu uthio aroretie na kumutitu githie gitu tukicuka nduthi githie kimuhutia ngiona ni mafio ni mama no kuringana na uria hanaga ri na gikomaguru manyaki ki ni taraire nja gimuhutia gimuria mama kariki ureka nja kariki niki kikuhapenire niki uromire mucie ira niki utanahinga nyumba no magundu ta macio kinjira inyue na inyua muraririria nyumba iriku we niwe ukwasa kaegoi he ni ngimakori mwengerigwo kariki no gwicira ni tondu wa stress icio cia gukwirwo ndari na family ni aigatwo gwiciria nikio ari akitagithemba kiu igikinya handu akirwara mutumia wake njira tokora arari actio toko hena undu muru ekirwo na tutimenye na no uria hana tugwika atiri tukuya onduthie no we gututwara nginya thibitari arorwo to confirm tutaneka undu tutanaginya tutikurinya tutikumuinukia tugithi tukimutwara Naivasha district akirorwo ni ndagitari agithimo kila kindu ciuga ciake cia thiri kila kindu kana hena undu muhanikire na ndagitari akimera ndari mutumia ndari na thina no ni agucirie heho muno ciria raire nja na murigite murwaru na depression nyumba niki tukimuraithu tutiroi tondu nginya iyo niguo ri ari wira na ndagitari agitwira guku ri gutithondekagirwo andu taya tondu riu na stage ni arekire kuguruka fiu riu tukimura riu tugwika atia akimura riu agitwira riu ndagitari thibitari ni nyingi no mutware thibitari ya Nairobi no thibitari ria hakuhi na haha ni thibitari ya Girigiri Mathare riu tukira ndagitari tutiri na kindu ona ndiko mwetha tukumwethaga ndagitari agitwira uria irio ni ingimutaithia ri muhe fare mumutware Girigiri
tukimutwara Girigiri na riu agithi tukiandikirwo kila kindu tukioya kadi na akiadmitu na ndagitari ucio riu amwadmitire riu ria amuthondekaga agitwira riu tukumuhe ihinda ria mweri umwe ukorwo ahonete ihinda ria mweri umwe ri akiendelea guikara guku nginya agakihona. Okay. Tukimutiga thibitari na mutumia uyu riu tugicoka na mucii nie ngigwa na stress urimwe tondu riu ni hindi ndaingirire cukuru ndambite guthoma for two tamu igiri nyingi ngirigwo riu nyingi ni cukuru ngutiga no ni yambirire ndige cukuru tondu nona ciana ici ingĩ irabatara na ni first born. Okay. Hau niho ndamenyire kuruta riu hau ndi class 7. Okay. 2015 riu hau niho ndamenyire kurutaga ibarua no tondu ndakirio mwana mbutire mundu etikagira kuhe gibarua ati kiaguo te gibarua ati nditu riu mundu ndathiaga uri gibarua mundu akahe gibarua tagia guthambi indo kana kuhata mundu ucio agakunengera igana. Okay. Kiria riu kana wathi wakora na mundu wina ngoro njega gakuheta 200 300 kaseva regi kanegera mutumia uyo ngamwira ni ukuruga utwarire mamu irio niguo at least bill ya thibitari ndikana korwo nene. Mweri umwe ni wagithirire na mami akihona na gikinya handu riu ni kuma thibitari nitwathire thibitari na mutumia ucio na tukirwo bill ni ya ngiri 90. Okay. Ningi makole mwe ngirigo ngiri 90 ndirarutako ena mutumia tucoke na mucii no ndukaye kwira mam tondu ndagitari ni atwirite ndutikaye kumuhe stress ndakaye gucoka tondu tiate ni kuhona honete fiu niaremenya na niaramenya ciana ciake. Okay. No tiate ni kuhona honete fiu koguo ndakageri kuheo stress ona hanini. Ithe tugicoka na mucii na mutumia uyu nie ngithi nyumba ngioragia Ngai ciuria ngimura gikae riu ni dad ni akwire mathina ta maciru ni mathina ndirathomete iyo ni thukuru ici ni ciana gwikate. Mutumia riu ni athi ni ingirite gwake agicoka riu agioka kundora kindu niki kiratuma ri ndukamake Ngai ni egutuma njira na hena kaundu ndeciria na tondu MCA ikaraga guku ri ko tangithi gwake na uthi na ciana cianyu ciothe kuonekana no muone uteithio ni niguo ndagikire ngioya ciana citu ciothe tugithi kwa MCA. Okay. Twathi twakorire muruti wa wira na ndendaga tuingire bikubishana nake hau MCA ndikamenyaga kana ma ndinegene akiguire akiuma nja akirora niki niguo akira muruti wa wira reke maigire manjire niki thina niki riu yagiciragire mathina make ma cukuru. Okay. Tondu riu ndagithite na ciana ciothe riu niguo ngimuhe mathina makwa tukiingira twambire kuingira tukinywa cai niguo riu akinjira mukwenda ndimuteithie atia niguo riu ngimwerethera story yakwa uria twakiri mucii twakiri na indo uria nginya mami arokire ararwara na akinjuria kai mamu anyu ri atkai atari andu ao hindi o meuka tamutiari andu anyu mutingiathire kuri andu anyu niguo ngimwira riu ni mami akinjira ri anjira aumite children's home no kuringana na uria njerithagira ri ni ndingihotire kumuri tondu wagari kumuria story cia andu ao akahana ta anahepa hizo story na anakuwa emotional. Riu ni ndiatindanirire ngiuria uguru wendu itata wanyu kana mama wanyu kana shushu ari andu riu ni acio a my dad kuria twakiumire riu akinjura riu ri ukwenda guteithia atia ni ngimwira ihoya riria ingenda undeithie nario mami thibitari na ni muhono ndirabatara gucoka thukuru no hindi turathemire guku ndeithie tu o haria ungihota. Ndanjirire kana ni ekundeithia anjirire uguthi mucii ukana document icio undehere document icio akinjuria kana twina irio akine ni ndirikana negirire ngiri akinjira thirikaga shopping na urugire ciana andu kamake maundu no ni mekwagira Ngai ni eguka no ndanjirire atiriri ati kana ni ekundeithia ni ngigika uria akinjirire ngimurehera document agicoka na mucii ngithii ngikaga shopping na ngirugira ciana citu. Okay. Ngikara tugikara ta 3 hours riu after kuma kwa mheshimiwa
Twauma riu after 3 hours tukiigua murango wa guthaguthwo na tukiona ni mam riu mundu wa mbere waingirire ni mam ndietikire kuona mam na maitho makwa yani ndietikagie ngiona riu jingi wakiriru akigira MCA ni ngimakore mugirigo na ndekunjirite nginya ni arandaithia ri how comes no ndiatindanirire muno kirera ngimwira ni thengio muno na wandaithia muno tondu ni guhota nginya gucoka nginya thukuru okay after how riu mami nginya ndacokire wira mam yambirire aige kakibanda kanyanya marigu twindo tatu nginya thamaki tondu Kasarani ni hakuhi na iria riu akiambi kwendagia indo ta icio na ngicoka thukuru na thukuru ngĩenderea wega na thukuru ngĩthoma ngĩrĩkia class 7 class 8 bado kĩgeranio gĩgĩkinya ngĩka kĩgeranio na result cikiuma na nĩ ndaumire na result njega tondũ ndaumire na marks 378 yeah after how ngĩgĩa na stress tondũ ndiendaga kwĩra mam nĩndĩrenda gũthiĩ cukuru tondũ nĩndetirwo cukuru njega ta Naivasha Girls na ingĩ cia Naikuru na nyingĩ ndiendaga kũmwĩra nĩrenda gũthiĩ cukuru yani nĩndendaga kũmenya nĩndagĩaga na guoya wa kũmwĩra ndaririkana harĩa tũraumĩte na mathĩna marĩa ndĩrageragĩra niĩ ngĩkĩra ũguo na result ciakwa ngĩthiĩ ngĩikara handũ matanĩri-inĩ maya ma sewage na result ciakwa mutumia wahĩtũkaga nĩ pastor tagwo Pastor Esther ahunjagia na kanitha wa Full Gospel riu akĩhĩtũka akĩkũrũkia gĩcicio harĩ na ngari anjũragia riu akĩnjũria ũhoro wa direction na ngĩmwĩra riu ngĩmwĩra kũrĩa akĩendaga gũthiĩ na akĩnjũria nĩ kĩroneka wĩna stress ũguo nĩkĩ kĩu ũnyitĩte ngĩmuonia nĩ resort akĩnjũria nĩ cukuru ĩrĩkũ wĩtĩtwo ko ũtarathiĩ thukuru riu ngĩmwerethera niĩ ndĩrarega nĩ njĩkĩte kĩgeranio wega na nĩ hĩtũkĩte no riu ndĩna stress nĩ ũndũ wa riu ngĩmwerethera story nĩkĩ gĩtũmi kĩrĩa ndĩna stress akĩnjĩra na kũrĩa gũthiaga gũtiuma gwa bata mũno no ũthiĩ mathaa mangĩ tũkwamba tũthiĩ kwanyu nyone mamu wanyu njarie nake na hoe na maũndũ nĩ mekwagĩra ndũkamake tũgĩthiĩ mũciĩ agĩkora mam akĩhoya na agĩthiĩ make no nĩ atwĩrire mũthenya wa Thursday nĩ ngoka ndĩrenda twaranĩrie maũndũ merĩ matatũ agĩthire na mũthenya wa Thursday ũgĩkinya na agĩũka akĩra mami rĩu ndĩrenda mũirĩtu ũyũ waku eharĩrie niĩ nĩ ngũmũthomithia harĩa ngũhota rĩu na akĩnjĩra ndĩharĩrie na ngĩkĩharĩria na agĩikarĩra ngari yake na tũgĩthiĩ nginya Naivasha tũgĩthiĩ akĩngũrĩra indo ciothe cia cukuru uniform mabuku kila kĩndũ kĩrĩa ndabataraga kũjoin form 1 na tũgĩcoka na mũciĩ nĩ ekire nginya shopping ya irio ya mũciĩ tũgĩcoka na mũciĩ na akĩnjĩra rĩu tondũ cukuru ĩtigĩtie wiki ĩmwe nĩguo form 1 manji kũadmitwo nĩ ngoka nĩ ngagũtwara thukuru wiki ĩmwe ĩgĩthira na agĩũka akĩndwara thukuru no nĩ anjĩrire niĩ ngũgũthomithia thukuru ya gũkũ nĩguo akĩhota gũkũrora mamu wanyu in case condition ĩyo ĩngĩcoka no tũtirakiuga ĩcoke na nginya nĩ ũndũ wa ciana ici ingĩ nĩguo mũgagĩteithanagia na mam nĩ ndaugire hatirĩ na thĩna tondũ ona ti atĩ nĩ ũrĩa nyuma na titũ na nĩ ũrĩa ndĩrarĩ nginya na ũhoti wa kũingĩra thukuru ĩyo day school na ngĩjoin cukuru ĩtagwo Kasarani high school day yeah na ngĩthoma form 1 no wega hatarĩ na thĩna o wothe na mamwe sawa ciana ici ingĩ ciĩ sawa nĩ tũrarĩa nyũmba nĩ ĩrakĩrĩhwo form 2 term 1 ngĩthoma wega no term 2 mweri wa kerĩ niĩ nĩ ndaumĩrire nĩ mami nĩ mũrimũ wahanire ta wacoka yani na ũrĩa wacokire rĩ wacokire ta kĩrana rĩu ta depression rĩu nĩ ta kũgũrũka biũ tondũ ambire kũhũra mwana na mũhũraga ũru biũ mwana wanyu rĩu kahĩĩ karĩu tiga ũyũ ũbuatĩte kau ga gatatũ akahũraga ũru biũ
Ngimuria mam niki kiratuma hure mwana uguo nginya ukamugutha nginya na ukamwikiri nginya kahiu nginya na bao hege no ni condition serious riu anyita ahura mwana githemba nginya ngagiri kumugiria na tondu ale mutuku ni andu aria nene fiu riu ndiamuhotaga nginya hinya ngeta majirani imera he uria mama arahura mwana ni kumuraga tokai mugeria trist kumwariria na mageuka na makimuria thina niki kaya kenda nginya gukereria ndirenda kwenda gwakwa ndirenda ki akiruta nginya nguo na ni mbere ya ciana right ajirani amakira ciana bai mumeje twambe tumenye niki kiurure mamu wanyu yani akiruta fujo fiu akiuga andu maume gwake ndarenda kuona andu gwake kuone icio mire na yari thoni muno tondu tiwega kuona njaga ya muciari no ni wagithiro ya gwagitire ni makimunyitanire na makimutwara clinic yaigitwo ni mundu ukasarani private na twakinya ku dagitari ni matwirire dagitari baragia uru muno matwirire ni marehe mugoroki gokweki ate mutifati ku mugoroki mutifati ku mutwara kwa goroki thiftari ya goroki imera ithuĩ twa murehe ha tondu anyitika ahana ta anyitika urimwe nikio twamba kumurehe ha tumenye thina niki madagitari magitwara winyu mufati kumutwara ku igirigiri mutwara igirigiri na ni matuliti kana ni arwarite ringi na nginya ngimerethera ni arwarite ringi makenjira mutiki mucokio kuo yemara ru dagitari tulusire na bia ri gutiri undu ungitutaithia ona goro no painkiller kana dawa ingimuhoreria dagitari akitwira enacio no dawa icio ri tiati ni dawa ate kuhona kana ikumutaithia tu kumuhoreria maybe muthenya ucio kana thiku igiri ni akimunengirire dawa icio na akimeria na akihorera tugikara ku thiftari nginya akihorera na tugicoka nake mucii agithia agikoma ni ndaiguire guya kumutwara thiftari ndaririkana biru iria ndaririkana go struggle horia ni decided ndikumutwara thiftari riu nginya thukuru ndirikana thikiuria riu ni thukuru gutigai ni mami riu gwikatia ngihana riu taguteaniri mam niguo hote kurora ciana ici ingi riu ndekaga ndathiaga cukuru thiku igiri thiku ithatu kagithukuma no at least au ndari muno ndindonaga ibarua cia nguo ni na getha ni ndethaga ibarua ringi ukona ringi ukaga ndakinyire riu ngingangana form 2 form 3 ngingangana na egwakinya handu nginya urona mbia cia mutu no nginya yakinyirwo ni ndathia kahinda ka mweri ri ndungihota nginya kwigurira nginya padi na riu ndabidaga kahuthira makuo ndakinya form 3 decide kenjethe onoko ni wira wa nyumba onoko ndirigithiaga onoko ni weekends at least hote kundeithiriria ni ndethire wira ngithi kiuragiriria wira ngiriria nginya madagitari clinic ta chemist gukoreria kuri andu aria mahana ta mena wira na ndahirwo wira ni dagitari umwe no ni ajire guku gwako gutikoragwo na wira no ni tondu wa situation yaku ri ni ndire guteithagia na wira ugokaga gwakwa Saturday na Sunday thaa 8 waumira kanitha na ndire kurihaga 4,000 mweri na githiti guteithiriria handu no kuro ti muno ningi mwena ni kwindeithia handu na ngiruta wira ngiruta ru gathi thiku ici thiku ithatu ndirathie thukuru thiku igiri ndiraruta wira niguo at least ukione gya kuria murimo wa mam ni wathire ukiongererekaga biu egikinya handu nginya ni ekura riu ni ekura mucii wa mwetha wa murehe mucii akora egikinya handu riu nginya ni ngiona ni nginya ni ekugera ciana ngero ekabidi riu ngamurekereria gathi akarara naku to ni kiareka kureact all few
Nginya kuhura ciana. Nginya kuhura ciana. Niĩ ngĩona reke ũrĩa rĩikara. Ndirimũrekagĩrĩria ahana ta horera rĩ ngakĩmũcokia nyũmba. Rĩu ndacukumanĩria nake ũguo nginya gĩkinya nĩ gwĩka kĩgeranio gĩa form 4. Na hau bado my brother ũyũ ũbuatĩte nĩekaga kĩgeranio gĩa class 8. Ndĩna wiki ta igĩrĩ kĩgeranio-inĩ. Ndiũĩ kana ũririkane kĩgeranio kĩu gĩekagwo 2021. Corona-inĩ no rĩu gĩkĩrwo gĩtũgĩka 2020 tũgĩka 2021 mweri wena. Niĩ ndĩna wiki igĩrĩ kĩgeranio-inĩ. Kiumĩra twaumagĩra thaa 8 cukuru. Niĩ ndakorire rĩu ndakorire mami ohetwo rĩu nĩ mũrata ũcio wake njirani ĩyo na arata angĩ na atumia angĩ njirani ohetwo na mĩkwa. Arabu rĩrĩa ndaingĩrire rĩ ngĩona mwana kana gakĩgeka newborn. Ngĩrigwo mwana arauma kuna nĩkĩ gĩtũmi mekuoha mamu na mĩkanda. Kumbe mami arĩpirwo ũguo araraga nja na niĩ ndimenye. Niĩ ngĩmaka ũrĩmũ ngĩrigwo ndĩ kĩgeranio-inĩ. My brother kĩgeranio-inĩ ndĩna ciana ici ingĩ. Rĩu nyingĩ nĩ mũcerani ũũ nĩ newborn. No nĩ ndambire ngĩmũria mwana auma kũ na nĩkĩ gĩgũtũma muohe mamu gĩthemba gĩkĩ na nĩ mũrwaru. Nĩguo makĩnjĩrire mamu wanyu nĩakĩgĩa mwana na agĩrĩire gũkũ na makĩnjũrĩka ũtaronaga kotara wĩ mamu wanyu nĩ mũritũ. Kimera niĩ ndironaga niĩ ndona ndiroĩ tondũ mami nĩ andũ arĩa anene biũ. Niĩ ngĩgĩa na stress rĩu ngĩmera tigai nake muohore ndĩmamũtwarire thibitarĩ nĩguo o harĩa mamũtwarĩte kiriniki o ndawa iria ahetwo nĩguo akĩhorere nĩ ũndũ wa ruo. Agĩthondekwo akĩrorwo tondũ aciarĩire mũciĩ. Aciarithirio nĩ atumia acio. Rĩu ũrĩa ndakorire mamuohete na mĩkwa rĩ rĩu mageragia kũmwĩra eke atĩa ongithie mwana. Nake akamĩra ndangĩongithie kĩnyoni kĩu. Ndangĩongithie kĩnyoni. Niĩ nĩ ndatukanĩirwo tondũ ndarĩ hakuhĩ kũrĩkia kĩgeranio kĩu tondũ kĩgeranio kĩu twarĩkagia na mweri ũmwe. Ngĩtukanĩrwo ngĩrigwo gũtigĩra kĩgeranio gatagatĩ. Angĩkorwo nginya cukuru ndĩrathiĩ ya cukuru tarĩ bahati. Rĩu nyingĩ nĩ kĩgeranio gũtiga. Kana ciana ici ingĩ ngũrora kana nĩ newborn ngwamba gũcugurĩka nake kana nĩ mũciaire bado no mũtwe wake ti mwega. Ngĩtukanĩrwo ngĩra Ngai rĩu gĩkinya handũ nginya ngiuga rĩu kĩgeranio kĩu nĩ gĩikare. Mũthenya ũcio rĩu kĩgeranio kĩu nĩ gĩikare tondũ ndingĩgĩtiga mwana haha. Ngĩgĩa na meciria macio nginya ma kũgũra ndawa gĩkĩrĩre ciana cigĩkue na nginya njigĩrĩre mamu nginya tũkue ithuothe tondũ nĩ ndakinyĩte mũico biũ. Niĩ mũtumia ũcio akĩnjĩra rĩu after mũthenya ũmwe ndarĩthire gwĩka kĩgeranio niĩ. Mũtumia akĩnjĩra aca kĩrĩa gwĩka tondũ ndũgũkua ngoro. Ngũkũnyitĩrĩra kana gaka na tondũ umagĩra thaa 8 ici ingĩ nĩ ũrĩũka ũgacirugĩra. Na tondũ mwana ũyũ ndangĩkĩonga ĩkũbidi asurvive na kĩrĩa tũrĩonaga iria kana maybe strong tea rĩngĩ. Nĩ akĩnyitĩrĩire mwana ũcio wiki igĩrĩ icio ciagĩtigarĩte na ngĩrĩkia kĩgeranio na ngiuma na result cikiuma ndaumire na grade njega bado ona gũtuĩka ndagĩthomaga tarĩ bahati. Wanyitire grade ĩrĩkũ? B+. For real? Okay. Rĩu ndakĩrĩkia kĩgeranio rĩu ĩkĩbidi rĩu njoe mwana witũ kana ũmbono karĩa kena wiki igĩrĩ. Ndĩna ciana ici ingĩ bado. Na nĩũririkane haha nyũmba rĩu kuma mami arware nyũmba tũtiarĩhaga nyũmba yene. Koguo bado no twagĩanaga na landlord. Ndendaga nginya kũmenya nginya kana mami no mũrwaru. No ndingiuga nĩ mũru tondũ nĩagirĩrĩirie mĩaka ĩyo yothe. Kinya handũ niĩ ngiumĩra gĩbarũa. Ndirikanaga mũno ndaumire gĩbarũa ngĩkora nyũmba ĩhinge. Ngĩthiĩ ngĩgeria kwaria na landlord ngĩmwĩra rĩu nĩ ũrona situation ĩrĩa ndĩ na nginya ciana ndirĩ gũtwara ciana. Rĩu akĩnjĩra rĩu we menya kũrĩa gũtwara ciana tondũ nĩ ũikarĩte gũkũ wakwa mĩaka ĩyo yothe mĩaka ngaĩrĩ na nginya ndũrĩ warĩha nyũmba nĩ ngirĩrĩirie kũigana. Ngĩthiĩ kwa mũrata ũrĩa wa mama ũrĩa wakĩmũrehete
na akajira ni uria ngigutaithia ri ni mami witu aikaraga Kinangofu oguthi kwina tondu ku ni kwanekaga ibarua gukira guku ri no uri magena no onage gibarua kia o muthenya no uri magire waru kana ukarimira mbia hau ni uri decidaga ukarimira waru ru waru iri magirwa angikona ta waru ndo emwe ukurimira waru thiku igiri angikona ni gibarua ukurima kuma themwe kuma tha igiri kinya tha mugwanja magana matatu na agitutwara na akidaithiriria nginya kuigiria ciana thukuru umwena wake na Kinangofu Kirima na tugikara na mutumia ucio mamu wao ona gutuika bado onake ari murwaru tugikara nake tugikara riu nginya 2024 last year mweri wa 6 murimo nake ukihira nake akihuruka tondu nake ari ona cukari nake ni ahuna nario mukuru bado nake akihuruka ni tokinina twani na mweri umwe na ado arata ado ao ado a murata wa mam magiuka magitũra ithu turenda gwaka guku tukomborithagie turenda gwaka nyumba njega riu nyumo ni mumenye uria mugwika ati mugwika in short matuheire notice ya kuhama gikari kuhurira murata wa mam ndimurie kare kikirathi na mbere ndoire thimu yakwa na tondu ni ndi mundu wa kanitha ngithie ngiaria na pastor ngimwira riu situation yakwa na ndiri gutwara ciana kuria ndaumire nyumba ni yahingirwo na riu akinjuria riu kwenda guteithia atia riu ngimania ngikorwo no hote kuona nyumba no kono ya kuheo ni no ngina at least nyone ha kuiga ciana na muciari wakwa ni akinjira riu ni kanitha no kiringi guteithia ni ngugeri kuhoya uteithio na akihoera uteithio ngiona mattress igire na mirigite na twedo tuni twa kurugira na ga stove akirera gutire nyumba guku ndongiona nyumba ya kuheo uguo no ni guguteithia ukombore na ngiona kanyumba ka 3,000 na gikombora na maisha makenderea uguo nging'ang'ana nginya mwaka uyu ure haibarua itironeka kuretwo ngisukumana na ciana icio nginya tha ici na ciana cigana riu stasi turi 5 nginya kau kagirwo mamu wanyu riu hana atia mami riu condition yake riu ni kuroraga bamucokire na riu nyumba iyo turi ndungihota kumuiga angikorwo na riu ta tha ici tondu riu ni nyumba nginya ni hingirwo nyumba hingirwo mweri 3 mweri wina riu irabidi kuria twaikara ri ni kwa mutumia njirani na ndimucokerie ngatho muno tondu kuma riria ndahamire hau akoretwo akinyitirira ngekondera ndirenda kwetha mam akathia akathi tukamucokia nyumba na ndimucokerie ngatho muno na ni ndigire ciana tondu nyumba riu ni yakihingirwo riu muikaraga ku gwake tuikaraga gwake ni atuhete wikaro for now riu mwanyu ni kuroraga agathia akamutiga akoraga thi no uria ukoranaga na ta mundu utari mutwe mwega bara uguo wamwetha no riu Kinangofu ri tondu ndakiwi wega ri no athie ecokie kana nie ndimwethe atwakimwetha na mutumia ucio tukagemucokia nyumba anyinge mutwe nyingi waga kuruta wira nyingi agathie na ndingimahota kumukeep hau ni undu wa ciana ici kwa sakana gaka ndirenda gukona biu ndirenda gukona riu musurvive ate kuria kunywa no ibarua ege ngarimira waru thiku igire ngakiona cia gusukuma ta wiki muku ngarimira mbia na tiate gibarua ta riu tha ici ugu itarihite nyumba kuma Januari gibarua gitionekaga riu ni mutumia ni akoretwo akindeithĩrĩria na maundu ma irio we riu ciana icio ingĩ ci thukuru ci thukuru no riu tukuma tuingĩrwo nyumba riu makĩhingũra rĩ matiriga guthie uguo riu mamu wanyu niki arenda ni ta depression ya munyitire kana niki ya mbere ni depression ya munyitire alafu riu yake riu ya munyita yake riri igituika worse riu akiguruka riu tuge ni kuguruka agurukire biu no ni thito akirorwo kurorwo no arorwo
Okay. Ungenda andu maguteithia atia riu? Ni urigenda andu mandeithie no kindu kia mbere ni ambe ahone. Ahone. Ni undu wa nginya ndimurute mucie ni undu wa nginya safety ya ciana. Kwa samuno muno gaka kanini. At least ahota gutiritwo thibitari ahone. Ahota guikara nginya ciana ciake. Wakere ni tuone kuwikari. Wikari ingigitura kwene na ciana. Na riu ciana cigithome. Okay. Yeah. Okay. Nijui andu aria mathikiriria rwano ruu ri mundu uri ukuhutio ri ni agukinyira riu ndo heane namba yaku ya thimu. Nigetha mundu ngenda ukuhuria no akuhurire. Namba yakwa ni 07 12 39 11 41. Chokera. 07 12 39 11 41. Marito ugire witagwo atia? Elizabeth Choki. Elizabeth Choki. Sawa. Thank you muno Erorito ni undu wa rugano ruru maruthikiriria rwa Elizabeth. Undu wi hau na no hote kurugama na family ino. Namba ya thimu niyo no hurire Elizabeth nigetha mwaranirie nake. Chuge Ngai amurathime muno na mwike wega ni tumwendete. Asanteni sana. Na itanarikia nguririkania ati ungikorwo wi hau na wina interest ya kumenya all about video production, that is video shooting, video editing, ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio. Undu ucio ni mwega muno na no wagirire ihinda-ini riri turi na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka. There are people who are doing very well. Ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo wi muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, edit, content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhuria na 0724 333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera. Na ndukerira uko karibu sana. Asante sana. Eroreri aitu nitwamugeithia muriega. Ithuĩ turiega muno. Eroreri aitu na investors aitu. Mwi karibu sana muthenya wa umuthi. Twi haha ndi haha courtesy of Tayari Land and Housing Limited. Twina director na Mr. Kamori na aga nituoka mugunda na ihenya muno. Ni thu toro ru turari na ha. Gwiziria indo ici citiraikara thikũ ici na ngagikena muno tondu ni ndirakiona ni gikeno gitu ni riria andu maragichangamka uguo. Na andu aya ni matwihokire o gutwihoka. Nyonaga moka site. Actually ona ringi ni maguraga matokite. Ringi waigua niguo kwa site imwe. Ugakora indo ni ciathii na ni ciathira. Haya ndina mundu uranjirite tariki 28 ni ngoya broti igire akuria kabadi atiriko kwa ukanda urenda kuga icio riu ni iria twetaga stories za jamba tariki 28 ona ukahota ukago tari ona guku na ngagikena muno ni nginya pro jiguaga Kamori agiciita product iria director aratwethera tari guku ni urona uria mugunda ucio hana kamugunda flat wega muno na irio guku wanjira ici bebe wanjira na stininete wiki igire ciukite guka twina mugunda mwega muno twina guo muthenya wa umuthi farafara haha uguo haha niho tupakite ngari no maundu macio mangi riu ni mugwitaririo ni director na Kamori. So mko karibu sana na ngwiraga kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka muno. Uyu ni mwaka wa kana urathie guthira itiguo na kwi maundu mangi utangikihenania kana ucuriria ndukarati ungienda gwitikia ri ikuruka kuria kienda video iri ciakwa ciothe wona riria twambanirie na Tayari na tutiri twakorwo na issue o yothe either ya taito kana ihi customer ucio ni araririo uru ararumwo araharacwo Kamori Ngai ni amuheire ngoro njega ya kudiru na customer ici na nituthiete oro wega. Uguo ndukaigwe wina thina kuigithia na kambuni ino. Ugikorwo wi hau hihi ni ukuona ringi video teno ukorwo wi kunene winda
diaspora ndukaigue wina thina ona hanini ni tukoragwo na njira njega muno ya kuhandle undu ucio undu kuhota kuriha broti na ona taitwega gukinya uri okou na ngwiraga maundu maria kuona haha video-ini no mo woka ground ukumakora so reke tugeithio ni Kamori tucoke tuthie na mbere Kamori ke tugeithie gaka ndirike okay nyita mwiroreri wa Saimo K TV ndimageithie Saimo niguo na ndimere turi okuo na wira no turautindika niguo na uguo kumeraga nima iyo itagwo we have passed the test of time niguo no wire mundu ndutaga taito na mieri eri niguo no ru mieri eri yathira niguo angihota go prove nima ni urutaga kana ndurutaga koguo ndimacokerie ngatho ni gutunyitirira thabari iyo matunyitirire yo waiga ya miaka ena ni tukenetio muno nio na ithuo to ria director amahakikithagiria tutikana mangusha twakwira taito ni mieri eri tungithie tu face ga challenge ni mekwirwo ikinya mweri wa gatatu tuthiete muno taito tukamahe ngioe kanya gaka ndimacokerie ngatho ni kugura mugunda wa kabati mugunda ucio ni uragurirwo na ihenya muno no na kio kirakirio kindu kiega ndikimere uri urahitukirwo ni kabati ni njitikitie ni gitumi kia Ngai ni Ngai uratumire ahitukwo ni kabati oke ehoere guku tondu mugunda uyu naguo wawona no mwega na ni mugunda urakura irio niguo na director ni agwe to take through ndikimere taito kama kawaida ni turutete taito iria iraikarite iracereirwo kidogo ni cia musingi no riu ni irokire twina kiriko nao niguo mweri 10 wa Mei hena kaundu andu a musingi tureka nao maire taito ciao koguo ndikimere maikare mtamboni na mundu oria twikaga after gutaririo ni tugukiaria mo niguo ngimere mathogora oria mekuriha niguo yes asante sana ni urioko utwaranaga na andu aya by the way maugaga ni muthuri muhoreri muno actually mugaga mwanake ni ndauga mundu na ni wikaga wega muno ndire ndaigua ati waririe mundu uru kana ukamucokeria na njira njuru so God bless you so much director karibu sana asante andu akume haha riu niguo riu ambere ni kumageithia na ngeithi cia wendo wa mwathani guo tori urakiona Saimo Ngai ni aturathimite niguo tondu tukoretwo tukihoya muno tukorwo na mbura niguo na ithuĩ Saimo kaingĩ andũ a mĩgũnda kaingĩ matihoyaga mbura niki ni undu wa kuria muraingira no ithuĩ nĩ tũhoyaga muno mbura niguo tondu ona hindi yo mundu ni egugiuka none mugunda Saimo na giki ndirenderio ri kwa ira ni kuga ndikaingira ringi niguo koguo ntucokeirie Ngai ngatho muno ona ni undu wa kurathima migunda itu na mahiu maitu magathima agiriire niguo na tugacokeria ngatho andu aya Saimo makoretwo tutwaranite wega utoria ngwiraga tutiagaga ri atatu mena challenges no aingi ao ni matwiraga ithuiri twinegite ga challenge haha no ni tugubanga niguo na koguo tugacokeria Ngai ngatho na tukamacokeria muno na ni tumahoyagira muno niguo undu ucio ngi Saimo riu twi kundu guku turagwita Kithioko phase 8 niguo na kundu guku Saimo no tukite ringi tondu mugunda uria ni ithuĩ twendetie na kundu guku Saimo otoria ngwiraga turio eneo itu ya iria na uki na riu ni urona uria guthakarite niguo na kaingĩ otoria ngwiraga mugunda uyu ndakuruta haria Nairobi niguo ngurehaga ngakwira woe barabara ya Garissa Road wina ngari yaku kana wina matatu ikukinyia handu hetagwo Maturu niguo wakinya Maturu ri akoo wi matatu-ini ndugacuke niguo no umenye no wakuhiriria uthie ndagika ciaku ingi 10 niguo uhituke mukawa munene muno witagwo Thatha Hills no hituke handu twitaga border control unit niguo cio nicio features iria nene muno ukinye center-ini itagwo Kavenge Kavenge ni ga center kanini ke mbere ya ugikinya Githioko tauni iria ngwiraga ya serious niguo
wakinya tauni-inĩ ya Gabenge rĩu okorwo wĩ matatũ-inĩ nĩ ũkumĩra hau nĩguo no korwo ndũrĩ matatũ-inĩ wĩna ngari yaku rĩ woe rĩu guoko gwaku kũrĩo nĩguo ũkũingĩra 1.5 kilometers nĩguo wona waingĩra 1.5 kilometers wĩ mũgũnda nĩguo kũndũ kũu Caimo rĩ gwĩraga twĩ maĩ gũkũ maĩ mekuo gwĩ thitima ciĩ harĩa haha area ĩno nĩ ũrona tiga mwena ũrĩa wa kĩanda gwakĩtwo na aya marakire haha na gũkũ gwatũrirwo amwe nĩ maraka nĩ ũrona na tarĩa nĩ arakire perimeter fence thitima rĩu itirokĩte mwena ũyũ no ciĩ haha no kũgucia cingĩre maĩ magereirio haha Caimo thukuru wĩ haha o haha thutha hanini he cukuru mũnene na he center ĩ hau ũrĩo hau o haha wahĩtũkaga barabara kau ikũrũka ũguo hena center koguo kũndũ gũkũ Caimo rĩ nĩkĩo ũngĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ wendaga wetherere o kaũndũ gũtirĩ ngaga neighbors mekuo mũgũnda ũyũ ngakwĩra Caimo ũngĩenda kũrĩma nĩo ũrĩme rwa mbembe ũngĩenda gwaka ũikare nĩ gwaka ũikare ũngĩenda gwaka go down nĩ ũgwaka kĩndũ hihi kĩrĩa ũtangĩgĩaka gũkũ kwa ihinda rĩrĩ no betũrũ to gũtikĩrĩ na ngari ingĩ iragĩtĩa no na rĩngĩ mĩake wega oka nĩ ũgaka nginya betũrũ kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ no ta ũrĩa ngwĩraga Caimo kũndũ gũkũ ti kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ atĩ gũrai atĩ nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgaka aca nĩ kũrĩa ngwĩraga atĩrĩrĩ gũra na wake akorwo ndũrĩ na ũikaro ndũkaigue atĩ wasiwasi gũkũ gũka na ũikare na wone indo iria ciothe ũkwenda nĩ ngwĩraga when it comes to services ngakwĩra taũni ya Gabenge ĩ hau no kutikuo kũgĩra cukari ũkũgĩra haha cukari maguta nĩ mathirire ũkũgĩra o haha wenda maũndũ atĩ nĩ ũrenda kwĩgũrĩra katuthi gaku ũkũguthũka haha matu kĩndũ kĩu na mwingi kĩndũ kĩu kĩa goro na ngakwĩra area no gũtirĩ kĩndũ ũtangĩka atĩa ũtangĩona na ngakwĩra kũndũ gũkũ rĩ kũrigicĩirio nĩ mataũni nĩ ngwĩraga twĩna taũni ĩyo ya Matu twĩna taũni ya Gĩthioko twĩna Mwingi twĩna Gabati mwena ũyũ wona area yothe nĩ area ĩronekana ĩna development nene na nĩ ngwĩraga kũndũ gũkũ to maĩ nĩ andũ amwe maigua ikamba makaiga kũu gũtirĩ maĩ gũkũ kwĩ maĩ ma kuma damu ya Masinga iria maĩ marĩa tũmetaga atĩa Macongea koguo kũndũ gũkũ Caimo rĩ gũtirĩ service ona ĩmwe tũngiuga gũtarĩ harĩa wakinya harĩa Gabenge he borithi thukuru ndakwĩra ĩho koguo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gũtarĩ koguo tũkera andũ aya aitũ broti ici nĩ irathiĩ na rĩmwe tũthiaga tũgakorwo rĩngĩ gũtironeka ũguo tondũ tarĩu nĩwona nĩ twakinya mahinda-inĩ ma kũrĩma rĩngĩ andũ marĩma nĩ maigaga rĩu tũtikwamba gwĩka atĩa koguo tũkera mũndũ wĩ hau ũkawĩke atĩa ũkawĩigithie na ithuĩ tondũ na indo icio indo iria tũkũheaga indo affordable ũkũigua Kamori akiuga ũigue nĩ kĩndũ very affordable koguo tũkamera me karibu mũno na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ ona ithuĩ tũinvestĩte kuo o ta ũrĩa ngwĩraga indo citũ ikĩrĩ o eneo ĩno no igĩkorwo itarĩ mũgũnda-inĩ ũyũ no ikĩrĩ eneo-inĩ ĩno koguo nĩkĩo tũramera atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega for investment o ta ũrĩa twameraga nakwĩra kuma Tamak is 1.5 kilometers no bara ĩno mbura ĩrĩa ĩrarĩte kiura Caimo he handũ wona twakwama hatirĩ handũ ona hatwakwama hatirĩ handũ no kona ngari nini atĩa no igũkane kinya thĩinĩ harĩa ndona he horu piũ nĩ handũ ndakinyanga Maria Maria ndakwĩra koguo tũkamera me karibu mũno na tũkamera maigithie ona ihenya tondũ ta ũrĩa tũraiga rĩu ngwĩciria economy no ĩrathiĩ ĩgĩũkĩraga kidogo ona mũgũnda wa Kabati wiki nĩ mũthiru ona ndigwĩciria nĩ ũkũnina wiki ĩngĩ ona Kamori arehe andũ gũkũ rĩ mũgũnda ũcio nĩ weka atĩa nĩ wathira rĩu tũmakera me karibu na tũkamahoera Ngai atĩ ona ũcio
he handu hatithitie Ngai amuteithie niguo akorwo ana kindu nigetha tuigithie twi hamwe niguo. Yes, asante sana director. Thank you niguo watariria ni wega niguo kiaragiria andu aya mbaire wi na ni nginya ni kuigwa ni mahoya muno muthenya umwe turi ukaao mahoya Simon kamera-ini makione ni ma director ni mahoya na ni mwakigwa kundu guku ria gwi kwega mbaire wi na kundu guku ni tutindaga tukira andu ni kwega muno na kurima makona tari itheru no riu twina mugunda toyo haha tondu ni season ya andu kuhanda gwiciria ni marakiona uria guku kuhana ni kundu kwega muno mundu angirima mbembe uguo ciukaga na ihenya muno by the way kundu guku mundu angienda kurithia ni kundu kwega piu na riu ni kwenda Kamori atuhe mathogora ma kundu guku na mundu hihi ungikienda kubuka kugura tumenye uria angihota gukinyira Tayari Lands and Housing. Ni ndacoka mwiroreri wa Simon K TV mundu turawita Kithioko phase 8 tugatinia 50 by 100 tukendia na mathogora mega muno Simon K uria ukugura cash ni 100 ria 60 mugunda na title peke yake 160,000 hizo ni Kenya shillings. Yes. Na kiori oguraga na installment tuga mundu wa installment ni uri obukaga na kuma 50,000 ici ingi o mweri akariha kindu kidogo mieri 6 igithira akarikia kuriha na akekugura 180 peke yake no 20 tu ongerero yes na ni mugunda na title gutire bia ingi tugacoka gukwira gutire bia cia site gutire cia title mundu ariha no title yake atuhe document iria twetagia gibande gabica na KRA pin certificate mieri 2 igithira ugakorwo na title ugeterwo title yaku ndikimere wona video ino otoria twikaga Simon riu ni mamenyete wona video hura thimu 0715999909 tugutumire map uthure kia giaku tukuhe account number urihe tukuhe receipt tukuhe sales agreement mieri 2 yathira tukwitire title yaku eni akorwo wi diaspora utumirwo title yaku nake mundu wi guku ni try encourage andu muno Simon mundu wi hau na we available tucerere ona office tukoragwo Thika Gatito Mco Plaza building twi 3rd floor room 302 tucerere nake mundu uri oku wi available ni atunyite na namba ya thimu tubangane mundu oke site ethurire kia giake na arihe twambie thabari yes. Asante sana bwana Kamori na ni wakiigwa brotisho bei ni very affordable kulingana na haria urenderio mugunda. Sasa hapa ni mahali tunasemanga haraka yako baraka yako kana ni baraka kana ni bahati yako so asanteni sana mko karibu sana ni twamunyita ogeni na riu ni tugwicemania hindi wengi ukimake sure wona video ino we mwiroreri wakwa nithia kwira he mundu raugaga eterere mwizo wa mweri riu oneno agagweterera aga kwaga gukamikora wakiona video ino by the way namba ni weyo 0715 999909 make sure na wahora video na ihenya onakorwo wi kunene ngwiraga ni wega ukagwo tumirwo map tumirwo ga video guo miake yo turutite wira haha ri ndungiaga gutwihoka kwaria ma na tutiri nduri waigua ati mundu a complain ati akauga i kambuni ya Tayari irekire uguo ona ungiona video ino okorwo ati ndukuhota kwirehe muthenya ucio kana ni ate Kamori mundu no abuke mufange muthenya wa site kaingi site nyona amukaga Saturday uke wone mugunda na maundu maria mothe urona haha video ini no mogakora guku so mko karibu sana asanteni sana thank you.